Mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi Waithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ gĩa Pride Inn kũrĩa Gĩthũngũri na agĩka performance yake ota mũtugo na rwĩmbo arakĩinire Rathi ya Too waigua wĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ no ndarora tũmĩtugo twaku to twega nĩũndũ wa ũiru wao mũrata nĩũndũ wa wendo wao mũrata. Ngwĩre kwĩ aingĩ maigaga tũmĩtego arĩa moragia tũgatigana atĩa na kwĩ arĩa maragũyũkire comment section ta Gĩthĩnji augĩte andĩkĩte tũ love emoji na akauga Karaikũ the best, nake Charles augĩte Karaikũ to the world.